Hello. Turauga na ciahorio no tukwa. No gukuti na roho wa Martin wa Janet kana we kuo. Bas. Na muthikiririe. Karugo wathangu wa senator ni udu wale ya madhuretu wa kitaifa. Chugio. Number one. Netogo kilaki. Ole ya watu edide. Mwini ni wamu neno wafurori. Na netoe. Netokaria. Natokaria na kere ya tokuwete. Matoko ya maito. Memu huko. Na matoko ya maito. Togoka kuresto dignity. Ya muge koyo. Negeza kumenyeke. Oike vito. Neguwa hinya vito. Wakere, turoka kuga, totikana suria kagoti gaito kwene. Todore turo amenyire, tuwaziruga na kagoti gako hoya. Utoka orero kwene, tuerone niego kuhete. Tureziaga na gaito totego tunyo. Neguwa kati kubadu ito. Odosio totikuwa takoweke ragoko. Odosio tokai mira tena. Negeza tosokia digineteo ya moge koyo. Negeza moge koyo ateke. Na aheo geteyo, na oguwa uratu edile tukireki. Nyogo kotuwa niye mwerekera. Na kakari kari ya togo dhienako. Wena makaga, wena materefa todo yonisa konene, na wena kamagera. Horera, weo horere, idhwe ni idhwe tuwa yore ya tukaria. Nye dinari oteti, daria hadu ineha adu, othe aria meo oteti. Na moisho, negweda kurikogonize, wajiru wadu nguwajega, ni okita guserera musie usio maina wa Limuru arutaga wira na thirikari no turaimire musedo onake arutaga wira na thirikari iyo na ni matuteithiririe muno ta gikundi gitu giothe ti wa Limuru nikio tugira tu very impartial asio niyo dinaririka na gikoni da kuriganirwo na he itemi unyitete na Steven Maina wa Jenga rugamite MCA guku niwo koretwa gitwigira besa takamite ya Limuru ona umaige ni twakinyia gatho isio o twetereire gwika uri atugeka ni undu wa kugitira ruriri mweshumi wa mkuu ukanigetha recognize MCA aria adhure usoke utwetere mweshumi wa okay. Humana agereria iro gedo ine Hedana gai mole wero ine Oge kage a modo kamu amurania Okage anaoge modika natawo Humana agereria iro gedo ine Hedana gai mole wero ine Oge kage a modo kamu amurania Okage anaoge modika Kaine mwega Kaithia mwodo shio kemwene nwaga hivyo ni mkuu Mwere mungu wa mkuu ni mkuu Niodo wageni jetago wa mkuu Na niodo wakoda kwa gai Na kwa ikari ya bibi hivyo ni Makadu MCA wao Demu wanake monini Dema tuga tagire Murata wakwa His Excellency Former Deputy President Kabe waga Gachagua Gweda uo karibisha uko guito bibi hivyo ni Gwere feel at home na wigwe wiganire bi hari uri senator witu karugo athangwa karibu sana bibilioni uko karibu area mp witu mheshimiwa engineer kiragwashege karibu hapa bibilioni former mp mheshimiwa mwadhi karibu sana bibilioni feel at home aheshimiwa sia gmps ala madhuretuo mwigwe mwe karibu na ala matadhuretuo kwe gaiwa hida rege karibuni sana ngoda kuya kanyaka dage kaigiria dwaito nigo tukahurukie jabeno wabere nyabeheane mai sincere condolences kwe fafa na maito wa Erustus ni aciaria kwa na ni andu marugamite na nie ndimere kwe gaiwa hida rege nogwa thiete athiete madiko magai maugaga gukena ni aria makua methini wa mwathani na akero akauga iniguo makahuruke mawira mao marito Erustus tikororite ni kuhuruka hurukete na hurukete ni mwathani na ithenya riu mwana witu wa Vega uri ungihota kuriihuria no mudu mwetu etagwo Jesu Kristo kana ni we ngai witu ucio ni horo wa mando itu
the muere adoitoritoria bibilioni woko guito his excellency tuedete thayo tuhujagia thayo tukaria thayo na tugaturio ni thayo kana itigu adoitu koguo guko guito ndungiona mungiugiugereria mutongoria tondu ithuwe turia thayo undu ucio ngenyende kuga tondu wega ngiarie deputy president hederia wakinyire ati ni ukuingatwo ni ukuririkana ndi umwe wa mca aria mokire thiini wa ofisi yaku na tukiaria tukiuga wega ore hagwo na ke andu aitu wega na ngore hagwo na uru na muthuri uyu ni okire hindi ya kambeini hari haitu harufa the senator no ririkane na kirugama nani muno to ni mwimwa ndutire nduthini akiuga rugama ina njamba ino ya nduthi tondu hindi utohujagia bottom up ni ekire wega kana ndekire wega ni wega ndugame na muthuri uyu ndugame na Gachagua rwimbo ruria ndauga naguo ndauga atiriri mundu urio kamwa murania mukagia na ugi mutikana tahuo andu aitu akirema mwekuo amuge kuyo ekuo andu aitu reke ndimwire andu ore muro na magitugayania ni undu wa besha ni undu wa weyendi wao tutikamarumirire andu aitu ithu turauga tutikwendia ruriri besha ti besha twina nyingi muno mundu urio kitengerera besha muno thini wa andu ario thiathuritwo gweciria no nie to ni mwindirathia na nduthi muruta mweshimu akiragu ari kuo ringi kana ti uhoro wa mwaru wa mucoba ati ithu tutikwendia ki ruriri na tutikwendia guo ona tutiguraga ona tutikuria wendagio koguo muigo mwikari bu ngarariga na tuko nyuma yako na ti besha muthuri we na nyingi twetagirwo besha nyingi but we decided ona nyumite nduthi ni andu aitu gitiyo kiria mwanjikire gya kuhe kura madige mwendia madio ire na ni njoya ruga moguo ni kuga we were called to take money na maudu mane na tukienderio guoya no tukiuga tukuruga mana ma na kihoto andu aitu turugame na muthuri uyu muthuri no warugamiria kiuga adani ti njega kana iti oro ama ama nani alisimama akasema adani ni mbaya akasema hatutaki ada na watu wa America wakasema adani ni mba akasema tusiuze airport ndio nimbokuruga na muthuri uyu mutasimama na rigiji mutamuombea ngai amurathime ngai amweke wega githigo ikarathi twina mweshimua muthuri wa kuri arari augaga watheti kwiremwo etagwo bona kinyajui na thurito na rorirwa independent eraga andu marie karati hello turugo na cio horio no tukwa no gukuti na roho wa Martin wa Janet kana we kuo bas muburi era gado maria karati mone bere uga maika jeri nikora ko muri cognize mahore irohe tugaga giti na ni ndimeraga na nga mothu mithia giti kihenagwo no ohida na mundu ri aki ngai amurathi mena mwike wega jitikire nginye hau riu gwenda ko in my honor gwenda kuya kanyaga aka jite murata wakwa our former MP ura wapo mbibiria siyasa tonuwe wa hete wira wa uwezo fan niwe wajo ile desi ya mani wa duvi akeni menta nore ya vire mure gore ya rani gemura kaguo na haha no totiri tuwa menato turite tuidugu neka ito horele mweshimiwa Peter Mugai wa muaviro he okay I take the protocol hau hagi sana sana karibu Thank you very much. Asante sana. My honor. The people's deputy president. Hamwe na atogoria aria o the meku a kanitha. Family ya Erustus mwene Limuru. Hamwe na atogoria aria o the adhule kwa jumla. Adwa itu ala mokire negatha tumagalie Erustus na wedo muige na wige wanyu muliega. Gaithia yugu, our God is good. And all the time. Aya, mine, yangu itakuwa chache kiasi. Gwalio na ajiragu he. Niodo wale itule hana. Na niodo wagete yoke Erustus. Na niodo wa adwale moke itagutu sherera. And because we have visitors, totuwe na ageni. Neto agere hilo tuige decorum ole atukoragu. Todogo tokorago turi andwega na tukorago twendete ageni na ageni mathi ni tukonana
Gwenda kwanjĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi kũrĩ family ya Erustus. Nĩ njũĩ nĩ ndĩrarĩ kũwira na ndamũhe pole ciakwa na ndĩrakinyia pole cia deputy president wa the people na andũ arĩa angĩ marandũmĩte. Na njuge Erustus ararĩ Gen Z ũtaretigagĩra. Ararĩ na ũrũme mũno na nĩ arakĩrĩtie horũme akagĩa na wendo. Na ndoigaga tondũ Erustus ana ngora handũ akanjĩra ikũrũkia gĩcicio mũnene, niĩ ndirenda magana merĩ, ndirenda gũkũgeithia tondũ nĩ nyendaga kũgeithia maguta. Ngwĩciria nĩ ararĩ na rĩtana kamũtongoria either within this place kana hihi kũrĩa kũngĩ arakĩrĩ. Ũguo nĩ mwanake ũrarĩ na gĩtĩo kĩa goro mũno. No naniĩ what I can do nĩ gũtĩithia bamĩrĩ yake ona kwĩna thĩna ũguo kũhana. Na ndĩmwĩre Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Na nĩwe ũkũhota kũmũgiria maithori nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũkwehera gũkũ wona twarĩkia kũhurũkia Erustus. No mũngĩhoka Mwathani, ithuĩ ona twathiĩ egũtigwo na inyuĩ. Ũmũthĩ rũciũ 24 hours thikũ ciothe mũmũtũrĩre na mũmwĩre amũgirie maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ. Ugo family, mwĩtĩkĩre pole yakwa na my family ũrĩa ndamwĩrire na njuge nĩ ũndũ wa ciugo iria ndĩragwetĩirwo na twaria na deputy president. Ndĩrerwo handũ hau kwagwetwo hena gathĩna ga thitima na Erustus ararĩ muma andũ. Nĩ ũngĩramũtũmire handũ na ndũmũrĩhe. Na manjĩra nĩ ndĩroete jukumu already Rigiji. Ngoiga we are going to sort it out. Na nĩ macokera haha. Na nĩ twaria nawe na woiga we will sort it out. Ũguo ihoya rĩu nĩ rĩacoka kũgerera kũrĩ niĩ na mũnene wakwa wĩtagwo Rigiji. Ndamwĩta mũnene, ndarekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Gũtirĩ ũndũ ũtacenjagia. Tondũ njamba ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire gũkũ Limuru yangunire nginya ngĩgwathĩ hagĩcora kamwathi. Nĩguo kana tiguo? But arĩ na ũrĩa ekaga na he worked very hard. Nĩ arutire wĩra mũritũ ũtũmaga kinya ngecokera kaĩ gũthiaga atĩa. Kaĩ gũthiaga atĩa atĩ no ũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũcoke ũmũthinĩkanie. Kwani kunaendaga namna gani? Na mũgĩthondeka thirikari Your Excellency. Na thirikari ĩyo ĩrakinya harĩa ĩrakinyire. Nao maragũthinĩkania. No gũtirĩ ũhoro tũkuga ũguo ndera bamĩrĩ ya Erustus kwĩ Ngai matu-inĩ. Na ũcio nĩwe ũgiragia andũ maithori na akoya ta mwathi agwe akamũcokia. Agakuoya agakũhe riri. I was very surprised. Na no ũkoi mũtiũĩ. Nĩ iyo ngathi kũigĩrĩ kana ithatũ. Ona tũthigari tũrĩa ararĩ natuo tũtatũ nĩ tũroirwo. Na ndĩrokire kũrĩa ndĩrera andũ thigari nĩ watunywo. Maroiga thigari yaku namba one nĩ Ngai. Na andũ aya me haha. Tondũ Ngai ekũgereria wendo wake kũrĩ andũ aya. Tigana nao. Na wee wĩ mbeũ ya Ngai na ndũkũma. Na ndoiga ũguo tondũ mbarĩre tũrũĩte nake. Ndĩrĩ ithabu. But today nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rũrĩrĩ. Kikuyu, proudly Kikuyu. Nekio ndarathi kwaria gĩthweri ngagarũra ngacoka. Twahunjĩrio nake. Bible yathomwo nake. Wee wĩkĩ? Waciarirwo wĩkĩ? Rĩu ũrĩ o mũgĩkũyũ. Ona ũkĩeherera thĩ ũgakorwo wĩkĩ? Nĩ wĩtĩire ũkorwo wĩ mũgĩkũyũ. Yes. We are proud to be who we are. Na ithuĩ tũtirĩ ageni Kenya. Ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rũmwe rwa iria nyingĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana nacio na nĩgetha bũrũri ũyũ kũre. No andũ mathiaga kwao ũkaigua nĩ maria gĩ kwao.
ona gukwenda gutwariria giku twaririe to ndironi ya president ya thie Moi Ben ndironi raria gikarijin. So the point is dikamake maudu ne mekwe iga we ndukamake no ndi mwega dakwira tiriri na muthikiririe